Ndugu ya bururi wa Kenya na Tanzania irakoretwo na thigithigi matuko ma hau kabere, undu uria urahotomagia thuguri na wonjoria gatagati ka mabũrũri maya meri. No iceera ria President wa Tanzania Suluhu Hassan riria rirarikirire muthi wa ira nirirehete mwihoko munene wa maundu kwagira. Turauga ni wega ni undu wa maiguithanio mau mao na mathina mbere oguo bururi witu wa Kenya na wa Tanzania na Uganda unyitane na turauga ni wega. Miario ya Suluhu inyitwo mbaru ni thirikari ya Kenya no horo uyu kinyanirio gutikage na andu angi gatagati-ini kau makatels makonje guthi kwanjia kuhotomia wira uyu. Onjoria aya moritie thirikari ici ciere ihanyukie mitaratara ira ikumateithiriria kuingira na kuma mabũrũri-ini maya gutari mihinga. Uguo turahoya President Uhuru araigire horo wa wiki igere magarie muno ona gutiekere ta horo wa rucio. Wananchi mabũrũri maya meri mari onjorithia ni mathiete hatua nyingi mbere o enyewe no aria macokagia thutha ni thirikari cia mabũrũri maya meri ni tondu mekiraga mawatho maritu megie wonjorithia gatagati-ini ka mabũrũri maya meri. Mũmbunge wa Ruiru Simon Keng'ara ni atũgĩrĩtie ngirimiti iria irekiranĩirwo akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata kũrĩ onjoria na ahuri a mbiacara gũkũ bũrũri-inĩ. Irio ta mbembe na mboco na matunda thogora thi iguru muno no indo icio kuhingiririo na ne njui riu tondu kwina hinyiriku wa COVID-19 iria hinyiririe wonjoria indo icio ciatekerio guka kwa uingi ni ndiamenya mathogora ni megukorwo me mahuthu hari andu aria mahinyirikite. ST Wainaina ni mutaramu wa kiwonjoria na kuringana na ngirimiti iria iraiguithanirio ni ikuhura njeki ukuria wa bururi wa Kenya kuona mwaka-ini wa 2019 Kenya yendire indo cia muigana wa ciringi bilioni 32 na kugura indo cia muigana wa ciringi bilioni 26.9. Bururi wa Tanzania ni ukoretwo ukihunia Kenya na irio itiganite ni undu wa wagiriru wa riera na migunda minene ya urimi guku Kenya ikaguneka na njira nene na wendia wa indo itiganite bururi-ini ucio. Nikio wonaga itunguru cia kuma na kuu mbembe cikihota guka na guku raithi. Kuri onjoria a guku bururi-ini gaka ni kanya ga kwandandura thoko yao gatagati ka mabũrũri maya meri. Ino niyo opportunity ya andu aitu mokire mategweterera next year. Ona COVID iri okuona ni turakigwa riu ni mareciria horo wa COVID. Ino ni kahinda ga guthie ku explore tondu mundu taumagara guaga nyina no yorugaga wega. Wainaina oigite ungumania na mihinga guku bururi-ini yahota kuhotomia thuguri ino kuona Kenya iri namba 137 hari mabũrũri 180 maria ungumania uthegeete. Road blocks ici koragwo barabara-ini cia borithi gugatuika ni kuri mahaki uhoro wa way bridge indo icio itumaga andu a marori na andu a biashara matuike ni macererwo muno na andu ni ngari makoragwo makomborete. Wainaina oigite undu ungia guthingatithio na njira nene irio na indo cia Tanzania ciahota kuihura thoko-ini cia guku bururi-ini na kuhotomia murimi. Ndathie thoko ndakora gitunguru gia kuma Muiga kana Endarasha na gitunguru gia kuma Tanzania gia korwo kina raithi nikio mundu ekugura. Uguo tu complainaga ati tray imwe ya matumbi ati ndungithondeka mbeca utangĩendia ciringi 300 nirikinya ciringi 200. Nyanya ni kugia raithi biu tondu na kuria irakurio na large scale. Ngiribotera Kameme TV Jeta Gitau wa Wanjiku. Dar es Salaam traffic jam gutikoragwo.